The word. Eh. Nĩ ngũria some of my seniors. Ĩĩ. Yes. Manjĩre kana nĩguo etagwo. Ehe. It was the regional services. Ehe. Rĩu kũrĩa KBC rĩ, Ĩĩ. he frequency yakũragwo ho Ehe. ya rũthiomi rũrũ rwa mother tongue. Ehe. Na mũno marehaga ngwĩciria kĩborana, Ehe. kĩbaruhi, rĩu kĩbaruhi kĩarĩ ho, kĩnjaruo, Ehe. nĩ harĩ gĩkũyũ One. na I think gĩcomari. Ehe. Yes. Ehe. Rĩu nĩ mwamenyaga gĩkũyũ gĩokaga thaa 2 Cia cia rũcinĩ. ũtukũ. Oh, cia ũtukũ. Yes. Ehe. Rĩu wamba ũkaigua rĩu waigua baba wanyu auga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Ndekĩrai wa gĩkũyũ, ũgekĩra mũkaigua heria ũrũbũicio. Ĩĩ. Gĩkũyũ gĩtirĩ amba kĩrakĩra. ũhorie gĩkinye. Ĩĩ. Ĩ tondũ nĩ mahiga reka atĩa? Ehe. Mũgekĩra mũkaigua nginya rĩrĩa mũrĩigua the signature song. Yes. Na rwĩmbo rũu nĩ rũgũthĩtwo remix nĩ Mosaim. Ehe. Rwĩtagwo rĩ nĩ ũboro tũkũboyai, Eya. nĩ ũboro nĩ kũboyai mũndigi nĩ ngũboya ũboro we wathire kĩaro kĩa Mwambasa. Eh, eh. Eya. Ai. Eya, wathire kĩaro kĩa Mwambasa. No, even my age mates don't know that. Ehe. Ĩĩ. Ehe. Nĩ gatene we, that is in the early 90s. Tũkũrũhutia. Yes. Rĩu rwaingĩra signature tune rĩ, nĩguo waigua rĩu wambu wa werũ waingĩra na Kapa Oil Refineries. Atetagwo? Wambu wa werũ. Wambu wa Werũ. Nĩ amwe matuĩkanirie werũ ũtheri ũkĩoneka. Wow. And PM used to have a segment there. We celebrate her. Yes, Yes. PM squared. Yes. Yeah. Ehe. Rĩu, I think it was just around an hour or two. Ehe. Nĩ ngũria wa Ndaro tondũ wa Ndaro ndangĩrigwo. MC. Kana MC Billy Boy, Ehe. Billy Gishia. Acio matingĩrigwo mũno. How long? Ndaro tũthererie. Yes, Mhm. Billy Boy. Yes. Rĩu guoka na hatiarĩ ũhoro wa ũngĩa kwageithagio andũ anga atatũ tu. Ehe. Na ngwĩciria nao nĩ ũrĩa mũgeithanagia rwĩmbo-inĩ, mũtikeithagia mũndũ oro ũguo. Oh, ĩĩ. Noguo agakorwo arũgamĩte na rwĩmbo. No mũhaka ũikare ũrĩa gũbatiĩ. Ndũngĩigua rwĩmbo oro ũguo atĩ iko iko Eh. Macharia. No, it's not random. No, there has to be a Macharia of another investment. You have to earn your Yes, it's the reality. It's the reality. Yes. Like Maina wa Two Blues. Eh. Yes, of course, he's a big brother. Yes. He supports the music. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, Ehe. nĩgetha Peter Kĩgia wakina the likes during that time, Ehe. nĩgetha mahũrĩrwo rwĩmbo to gũtiakĩrĩ space. Ehe. I think nyĩmbo mahũraga ici Igĩrĩ. igĩrĩ. Ehe. Nona rĩu mahũra Kamaru. Ĩĩ. Kamaru, I think, had shares. Ehe. Kwa KBC. He was a guru. Ehe. Ningĩ akĩrĩ mũrata wa Moi. Ehe. Of course. Yes. Ehe, hĩndĩ anjĩrire atĩ nĩ arĩa athiĩ kwa Moi atiekĩrĩirwo mbia ikũnia. Oh, yes. With his own words. Ĩĩ. Eh? Well. Atiarirwo. Ĩĩ, kwa Moi njigua mũno nĩ arauo ingia jotea watoto kitu kidogo hapo. Eh. No nawe njiguaga kwa Moi wataha ikũnia rĩ, Ĩĩ. ũkiuga ũkinye ngĩti rĩakorwo rĩ kacuku. Ũgetio. Ĩĩ, ũhoro ũcio nĩnderagwo nĩ Leonard Mambo. Ĩĩ. Ĩĩ. No wĩ koguo ndathire nacio i. Ĩ, jaguti cia mũthee rĩ, Ĩĩ. ciagwĩra we umewachiwa nini? Ĩĩ. Hebu tuone. Ĩĩ. Hii ni mingi sana bwana, napeleka wapi? Na ndũngĩthiĩ kwĩra Moi nĩ ũraharacwo. Oh, no kũgera kũ? Ĩĩ. Acio mangĩgiria ũingĩre kũu ũtagĩkaga kĩingĩra. Ĩĩ. Yes. Wahe nostalgia. Yes. Unajua umeongea kama Moi kabisa. Ati alikuwa anaambiwa aende nini? Kama unakuja kuangalia mambo ya watoto Gamaru Jugua, naenda salimia ile ingine naitwa CDM Kiratu, tafuta yeye hata naleta nakuja napatia kitu kidogo. Live long, Sakjen. Nĩgetha mahũrĩrwo nyĩmbo KBC rĩ, Ehe. the mainstream, tondũ gũtiakĩrĩ space harĩa rĩ, they had to sing Ĩĩ. Swahili songs. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Na nĩkĩo iguaga nyĩmbo cia tene nĩciĩkĩrwo ad-lib ya gĩthweri. Ĩĩ. Maisha mafupi kijana wewe, toto maisha ya watu ukicheza na bwana sa wenyewe utakufa bure. Kana kangĩ kĩgia akoragwo airĩte getagwo Usisese na Weekend. mabwana sa wenyewe utakufa bure, nĩgetha rwĩmbo rũu. Rũthako kĩrĩa KBC. Siku za mwisho Nairobi kunama. Rwakĩgia rũrũ rwa Nairobi weekend. But there was a gentleman, he's still there. One of the most learned musicians then. Yes. CDM Kiratu. Ũcio nĩahũragĩrwo nginya general service. General service nĩ gĩthũngũ. Tondũ nĩainĩte karwĩmbo kĩinagwo rĩrĩ. Kĩrĩa gĩtagwo three words. Three words. Three words that say I love you. Yes. Na ti Monopoly. No, ti Monopoly. This is, it's called three words. Three words. Yes. Ah, tũngĩhota gũkagucia. Nĩ ahũragĩrwo kũrĩa na makegia makandĩkĩrwo cia gĩthũngũ na mandĩkagĩrwo nĩ mũpĩrũ. Those ones. That one. That one. That one. Sikia. Iyo, that one. Rĩu ainie rĩu specifically nĩ kwaga airplay. Rĩu kĩgia nĩ ũmwe wa andũ arĩa makenie mũno gũka ceceni cia gĩkũyũ. Mwisho wikendi huwa na raha, siku za mwisho wikendi huwa na raha, Ah. kuna vituko. Ndigagwo ainĩire gĩthweri ha. Rĩu muga kabisa rwainĩra. Igua muga kabisa yauga. Asante sana. Na warembo Basi anatuweka basi mwanamuziki mwanamuziki Peter Kigia wa Esther. Kibao kibao kije Nairobi Nairobi wikendi. ni kiumbe. Asante sana. Kijibona basi ni matangazo maalum hali kadhalika yale ya vifo. Nishio kutoka Tutakuwa tukienda moja kwa moja kwa maonyesho ya kilimo kule Kapsabet. Kumbe ni Baadaye tutapata salamu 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 za majeshi. Good old days. Ah, you've taken me back. Hii ndo zimetoka mbali sana. Ah. Central Service. Yes. And we celebrate Khadija Ali. Yes. Acio othe nĩ atangathi mathondekire njĩra PM squared. Na PP Mwai wa Gĩthĩnji. Ah, Yes. we celebrate them. Wana